no mire agikaraga mitabule na kire na gakagerera ndino ro kubantu ni akirago na ni thiaga ngacema ngakora nirio rikuo na ngauga ni wega muno makiria and by the way ni araugite rucio ungikonduri na gwa guthie thigoko asa no haha Ruai opposite taskis ya Ruai ni ukuona kibao ki hau ajira ungikonduri na gwa guthie na family yaku ena irio nyingi muno rucio wa gwitirwo thigoko tikoingi na ndrona we wa kanitha wetagwo Grace Chapel Fellowship ni ogoragwo GCFC ni ogoragwo de bishop ko de bishop wa makanitha macio ni maigana mwana makanitha maigana twina makanitha riu matano na ino roji ino riu neo headquarter ikayore ni twagira thigoko ile ko na rucio ni thigoko ya Jamuhuri rucio ni thigoko ya Jamuhuri kuria meguthi gukungwira thigoko ni bandu mariko mundu agire kwamba kumenya utaneci horo wa gukungwira thigoko uhoro wa gukungwira thigoko ri hari undu mukenagia ngoro yakwa ati o undu na ihinda riaguo kuri ihinda ria kurira kuri ihinda ria gukena na kuri ihinda ria thigoko riri ihinda riri ria thigoko iniri ni gukoragwo na challenges nyingi muno tondu no nginya mwambe mwicirie mukwihumba atia mukumagara atia kana muguikara atia na makiria mothe githijire umuthe ingenda twaririe uhoro wa family and especially family nini family ya gatagati na family no nguru tondu kwanagia thigukuri ithui atungatiri kana ataranire January ni tukoragwo na thina muingi muno ugakora mutumia ni athire kwao na ni aregeire ku tondu agithie thigukuri no ri makiguithanitie na muthuri wake na nona ni thigoko ya kahinda kanini muno na riu ni aregete gucoka tondu muthuri wake ri ni aregire mathie kwao no ngirora maundu-ini maya mothe ri makibanga ringi guthie ri hau niho misunderstanding yokire tondu kihiko-ini ri ni gukoragwo kuiganirwo karurigi kaingi muno ukaigua mutumia akirati nawe ngethetio jetereirio nyone kana ndathie gwitu ni agoka kungira ugakoraga ni gukoragwo na maundu maingi muno no thigoko ino ikoragwo tu iri o ihinda inini na mahinda maria gukugia ngucanio ri ati turathie kwa muthuri wakwa kana turathie kwa mutumia wakwa ni njuthagiriria ngona kiria kiumiagira muno ni ciana tondu ciana ici turaciara reke ngwire githiji kairetu karia gaku ni gakui muno gukira uria we wiui to ni mathomaga psychology ya maundu macio ugakora nginya ni kuri na mugayanio akoro nie ni Jane King'orire ciana iria nduite gwitu ri ni ndiracithondekerera wega muno thigoko nigetha ngithie gwitu ri mami akona ritwa riake ni ndirithondekete wega muno na cio ciana ciakwa muthuri ri ugakoraga ni irahinyiririka muno kaundu iyo ni undu kana ni ngoma ihandaga mahinda-ini maya ma thigoko igatumaga mwira wote murarutite kuma January kinya December ngakoragwo ndina tukurubu twakwa ni ndireigira tubesha twagugathie gwitu no ngariganirwo atiri thutha wa maundu maya mothe ri gikaro giki ni giakwa tani tukahe mutumia ni kigitumaga kawiru gaka kaimaga kana kao ni tau nda kwiyenda ati ndia kurathie tondu ndona wagweta muno tari mutumia urahinyiririo haha mutumia ringi ni ahinyiririkaga muno githiji tondu ringi na ringi hindi ria wahika kundu watwarwo kundu ri ni umenagwo muno ni kuri kiundu giukaga ringi ukamenwo kana ukendwo na njira igiri nundu cio wa kuingira rita ria mbere ri ni iguaga totangienda kwa associate na family ya muthuri waku ukaiguaga atiri kaba thie gwitu kuria ndira celebrate tondu ringi njukire gu celebrate no twakinya kwanyu githijire ngatuika ni mutumia wa your brother ni nguhiuhiria mwari wa manu anyu mai na tina oru angikorwo ni ndetikirwo hindi andokire kundu kou ni gucangagira maundu maingi muno ukona ringi thigoko ya kinyari mutumia arenda guthie kwao nake muthuri arenda guthie kwao ni tondu ringi wahika kundu kuria kwi maundu wacemanirie namo nake muthuri waku ndahotire kurugama nawe oige atiri mutumia uyu ni wakwa muramwira thia gatue thara na ringi ahikirio Nairobi ndari atua thara ndari undu maundu macio maingira ngoro-ini yaku ri weciria thigoko mugathie kwa muthuri waku ri ukona kaba ngithie gwitu tondu thigoko wathie gwika atia gukena ni kuri na maundu maingi muno macangagira na ciana ciagiriire kurora uri ciana ciagiriire kurumirira ciana ciagiriire kurumirira aciari eri tondu maandiko ma Ngai mangenagia makanjira atiriri ati ni horo mwega atia ona wigikeno andu me nyumba emwe maiguanite mahana tatawa muiyuru maguta ati naho handu hau andu acio makoragwo ri Ngai ni athagiriria kirathimo na agathiriria muoyo
Hindi ya muthuri na mutumia manyitana na mendana na magya na ngwataniro na maiguana ciana ciao ni cikaraga ihumbiritwo ni wendo wa ciari ao. No hindi ria kwagya na ngutukanio ataru mwara na mukirwa na nyina wasiko wirutage mathata na ciana iria itwetwo kwa mutumia waku. Undu uyu ni urehaga thina na ugacangira na ugakoraga atiriri ciana ici ni ira notice mami na baba matiguanaga. Koguo ni wega kugia na ngwataniro kihiko-ini na maundu maria murona mangicangira tondu mandiko mangai maraiga ati muthuri ni agatiga ithe na tige nyina agie na mucii wake kiumbe. Ona kwa mutumia aku ndari na understanding ni wega kwenda kumenya ati niki kiratuma nyina wasiko thigũkũ yakinya ndarenda tuthie gwitu. Ni wega guthikiriria. No ringi na ringi athuri ni mukoragwo muke ithu tutiragwo ni atumia ithu no nginya tuthie gwitu. Mami araugire no nginya tuthie gwitu thigũkũ. No ukariganirwo atiri mamu wanyu ndangigwakira mucii. Mucii ni waku na mutumia waku. Muikare thi mukaririria wega mwigwataniro ciana igokaga ire cia gatatu. Tondu ni kuri ndio ngigwa ati uria imamu wanyu ni kuturathie kana uria ibaba wanyu ni kuturathie ugakoragirira atiriri gatagati gaku na mutumia waku ri ni kuri na kindu kiroka gigekira separation uria gutagiririkiire ni gukorwo thiini wa kihiko kana gukorwo thiini wa thigũkũ tondu thigũkũ ino ndakuna no ya kahinda kanini muno na ni cangagira ndenda tuke horo tuingire rubesha tondu besha no nginya iriuka tondu gugithio taru gikwa mugwibanga gugithie kuna kana hakindu murigura ni murihuthira tigiti na kiri kwa mutumia ni kuraihu kwa muthuri ni kuraihu maundu macio mothe tukianjia gucaria kuria tuguthie twagirire gwika atia twagirire ni gwika na budget twirani atiriri jamhuri ri turathie kwanyu na yo 25 dire tugathie kwanyu na haha ri ni ndi nyina wa skoli ni njokereirie 10,000 na ni ndi wa skoli ni njokereirie 10,000 twagireire ni twike atia turute 5,000 wike shopping ya mwena uria na ni njike shopping ya mwena uyu aikoni ukugura mamu anyu gitamba yangi kwa kiri muoyo ri ona mami witu kamugurira ni wega besha citu kwagaga muhaka tondu tuigati ni uhoro mwega atia na wigikeno andu menyombe mwe maiguane maiguane ati gugithio kwa mutumia ri pepa bagi ni igiriria nene no githio kwa muthuri ri ona ni takaria kanini gatangiga na mĩciri ya ngima na inde ikugurwo indo cia raithi muno kana kindu kira tungiro twakiria gukarigwo kwenda guku kurokira ha hindi ya kuratwa guthio kwa mundu umwe ndauga atiriri githĩnji na nĩ nguga o rĩngĩ kĩhiko kĩa mbere kĩũndũ kĩrĩa rĩngĩ na rĩngĩ ũngĩkora wakora kũndũ kũrĩa rĩ nĩ gĩcangagira mũno thĩinĩ wa ngoro ya mũtumia na still atumia rĩmwe na rĩmwe ningĩ nĩ meyendaga ũgakoraga atiriri hĩndĩ ĩrĩa tuga nĩ gwitũ tũrathiĩ rĩ nĩ ndĩrenda mwena wa gwitũ mũno na ti ati muthuri undarona ni monaga no ni gukira makiraga taru he muthuri wiriga gwika uguo na kicio ndamicirire Januari ati akira mutumia wake ndirenda tuthie kwanyu tukone manu wanyu mutumia agikena muno na agikenengerwo mbeca athie eke shopping no ye guthie kugura ki kabici akigura mafoga akiihuria buti tondu mathie kwa nyina wa muthuri wake ni taru jere mutumia akatorenda guthie na kiriu akwire atiriri ndukire ukimunengere mbeca umwire thie ugeke shopping akunengera athie thoko ona ndekugura sukari agure mboga cia neo nawe ri no urona na nikumuthima muthima no ndukumenyaga mwijira-ini muthiete ri akimuria ni ndeciria tuthi tukone mami wanyu mutumia akimuria tuthi tukone mami ndeciria atiriri kaba tuthi tukone mami wanyu akimwira tuthi tukone mami atia na gutire shopping njekete akimuria gutire shopping njekete githe ndikuneire mbeca na wanjira ni weka shopping akimwira ni gutire shopping njekete akimwira uguo hana ri niguo tuguthie kwanyu hindi ya mathire kwao ri buti ya higuru ri no mafoga maria arutire akinengera mata inro ukonaga atiriri still kiundu kiu ona kio ri gitingirehe cangwe thiini wa kihiko tondu nuonania kwanyu ni wendete muno no guku kungi no utwarire makabici na ni watuire itua ukiuma kwa muthuri uriku kwanyu ugiuka nigetha muikaranagie na muthuri uyu no wagereire uka balance na nigetha ona kirathimo kia Ngai igatuika gia kuoneka uhoro wa ciana iria twitwo kuna na ciana iria twitwo kuna kai kwagi ukorwo giukira ha ni ndarora muno ninyonaga ni ta kiundu kia Biblia
tondu ingirora ona horo wa Jacob mahinda maria magiaga ciana na atumia yake ri ni kuri ciana ciani magwo na undu wa viva no ndu ni ucangagira muno ugakoraga atiriri ona hindi ria ringi mwathie thigukuri ugakoraga ciana iria ringi tuite kwa muthuri ri ni iratugirio muno gukira ciana iria utuite kwanyu undu ucio kaiguaga ati makinengero ri nyitagaka we niwe muthuri wakwa okitioru no undu ucio ni uingiraga nginya ona mutumia kana ukaingira thiini wa mwana uria akonaga atiriri aya matuitwo kwa muthuri wakwa ri ona tungithie nao ri ni mathinjagirwo no ni ingithie na aria nduite kwa mami ona nginya nguku kundu kuu gutingionekana undu ucio ni utumaga ihiko nyingi kana ciana imwe ciambiririe gucaba roho wa rejection tondu kuri andu angi macabaga rejection ona kuringana na uria ringi kuria uikaraga wathie wa mukirwo tondu mwana ucio tiwe wendire gutuo mamu wa muthuri guo kana tiwe wendire gutuo ithe wa muthuri waku ni gwikora ekorire situation ini iyo koguo ni wega ona mother in laws hindi ria twinuka na ciana ici tiga kwenda gutugiria uria twitwo muthuri guo kana uria we utwitwo tondu ciana ici ni cia muruguo kana nawe mother in law woko kwa mutumia tiga gutugiria kana karia utwitwo kana karia thongo mwari gwa twite muthuri waku itikagira ciana icio gucinyita wega tondu ireretwo undu umwe ono gikoragirira ati uria twitwo ithe wa muthuri ni agurirwo kanyamu kuria kana ni aheo mburi kana ni aheo nguku no uyu ngiri ndari na kindu angiheo undu ucio ni ucangagira muno ugakora mwana ucio ni areuria atiri niki twathie gwa cucu wa mami kana ona agakunyagwo gwa cucu wa baba kana agakunyagwo ari gwa cucu wa mami na maundu macio ni marehaga thina thiini wa kihiko ona riu ningi ona mukurire-ini wa mwana riu kwanja riu ni guthite gugacenjia tondu riu kurathio riu urakora nie aciari akwa na aciari akwa meho riu naho tugubanga atia guria tuguthie riu ni hagia ngathi ithatu we riu aciari aku meho na cucu meho riu ngubanga guthie kwao na kwao riu undu uyu niguo ngugaga atiriri ni wega kubanga tutiga ati ni uhoro mwega atia na wigikeno tondu ona korwo no ciringi icio ithano ri ni wega citinanio uria kwagiririkire mukauga na atiriri njamuhurire tuguthie kuona cucu wanyu Christmas tuguthie kuona nawe cucu wanyu na nigetha undu uyu ndugacangire na ndukarehe thina kana kuonania ta kuri mwena umwe penderetu ndio ta ni wege theji no uthie kundu ukorage mutumia akeire mamu wao nyumba no kwa muthuri wake guikaragwo githunu na mutumia ni atuire itua akiuma kwao no muthiete ukarorani ukarigwa atiri kai handu hathiaga atia undu ucio nginya ndungihocithia Ngai ona kihiko kiu gitiri hindi kingirugama koguo ni wega muri inywere mukabanga mukerana atiriri mami ndari kioro na kebaba ari ni arabatara kagombe niki tukwambirira gwika ni tondu undu ucio nigetha utuike wa kumurehera kirathimo na gutikagia na mundu urahinyiririka tondu anga ngwicira scripture no yaugire ati muthuri ni agatiga nyina na atige ithe agie na mucii wao kiumbe ni ndarora muno ta mutarani athuri aingi ni makontrolagwo muno ugakoraga akite kwa mutumia yeni ona gitikiria kiega kiri kwa mutumia ona kigombe kiria kiega gi kwa mutumia no kwao mucii ni no mothe uyu angikua kana ithe angikua wathie kundu kou ukariga gwatiriri na niguo kwangania mathondekete wega ri niki marekereirie mundu uyu ni wega ona wewe mutumia gwiciragia na kwendaga kinya ona ici ciaragwo kana nya ciaragwo nigetha undu uyu ona ciana ici ciaku itikana kofie mutugo ucio waku uikarage balance it kuna regi muno maratuma ndumirire ndathi githomaga ciririra kana woni waku rathi na mbere gutuma na baito SMS ni igire inyanya turaririo horo wa gukungwira thiguku na aciari uria mundu agirie kumenya kana wati uguthi gwika shopping wagirie gwika shopping ni hana atia nigetha ndukaigue hemwe na ukuhinyirika tondu thiguku twagire gukena ithuothe ni agukena na ni mwana ayo ukoro kihinyiriria mundu akarira na nikio tugire ati o ndu na ihinda ria nengikire mari kuoneke gutingigithie kari mutikare mucii mukungwire he handu ageni ni kunjira atiriri ukora ati kwi mutumia tarenda gucoka kwao utakahota gucoka kwake tondu ni orire magibanga budget ino ori akiuga ndewende guthikiriria uria muthuri arauga wande kwenda maigananie indo tondu turia hithite ni tukumenyeka ndio kwenda matwara na muthuri ekwenda hithia mbia thiage ku muthuri akamukora na mari kuedo ni maundu maria turerorera hindi ria tura tiri ya tiri micii ndikoragwo ibiritu muno
waka gukorwo na mami amena miaka enayo ndare umiriria baba ngoro yake biu ni akoragwo na gake ka mwanya na ni akoragwo ebangeire tuindo twake na riu ninge ni ekiraga ni ndimwetereire thiguku gwekinye nyone kana ndagoka gwitu hapo tutigathie gwitu ni ko ndakanyona ringi ta imagine wakite mucie miaka 40 thiguku tu ya 25 mweri imwe yatuma uthukanie maundu macio mothe ati no nginya wikare kugugirwo na iriri iha riri ha gutaimagwo ndu wacoka ndu regete kuma Januari ndu woka mucie ndu urathimwo ha nigetha uria ciuria ngoro wikandari ndu urahikania ngoro mwikire ndu uraria muthuri utinda nitagutaimwo taimagwo hindi ya thiguku ndu nginya mundu andu nginya marathira guria thiguku ni wega ko face challenges icio tondu cikiriho na mucie ni mucie uri no tari mucie ni mucie ona riria wathie wamona na wamageithia ri ndwagirire ni guikara goro uguo wagirire ni guthie tondu muciari ucio ona no arie kirathimo akwire ni woka ni ndakena na ni atwira matagithuri tondu ona wikuri ni ukwira thio twire kagombe karia to nginyo tware kindu tondu ona ciara ici ni ikiganaine ciara ici ikiganaine koguo ni wega kwaga gwitigira guthie ku face challenge inuka uthie na Ngai ni egukurathima twabatekeria hanini ndirigana tugicokeria turathi na mbere na nderetino igie uhoro wa gukungwira na aciari riu tugicokeria na guthoma ndumiri icio nyini ndiraciona nyingi muno na gukorwo gikuriria kiuria kia hihi tondu wainuka thigukugurio ucamanie na brother ciaku na sister ciaku ri aria mekanyamu maroragwo atia na aria matarĩ kanyamu maroragwo atia macio mothe nimo tutukĩrĩirie tondu thiguku riu ni ikuhĩrĩirie na rathi na mbere kurira tabarĩra ino rucini guku ni kwa Inoro.